Bũrũri wa Kenya nĩ ũgacĩrithĩtie ũtonga waguo na gĩcunjĩ kĩa 5.6 harĩ igana kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe mũhetũku. Rũhonge rwa ũrĩmi na rwa insurance nĩcio citheremete makĩria nĩ ũndũ wa atongoria sector-inĩ icio kwamũkĩra na njĩra njega mĩtaratara mĩega ya ũruti wĩra. Sector iria ciĩkĩte wega kaingĩ nĩ agriculture na financial na insurance na construction na real estate. Real estate ya Kenya nĩ namba 2 Afrika na nĩyo yonekanĩte ĩtuĩkĩte more formalized gũkĩra iria ingĩ. Ũheani na wamũkĩri wa mahaki nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩhotometie wongerereku wa ũtonga thĩinĩ wa bũrũri. No rũhonge rwa biacara cia andũ kĩũmbe nĩ rwo KEPSA rũkauga nĩ rũnyitanĩire na honge ingĩ harĩ gũtigĩrĩra mahaki nĩ mathira makĩria harĩ ũgũri wa indo cia thirikari. Nĩtũhotete kũrora harĩa ũkorwo na interaction ya export na import nĩho hena corruption ĩrĩa nene, na hau nĩho tũgũcoka kwanja kũrora tũrore nĩ system nĩcio ciraruta wĩra wega, nĩ andũ kana nĩkĩ kĩratũma corruption ikorwo ĩ nene hau ũguo. KEPSA yugĩte nĩ ĩcabithĩtie mawatho na mĩtaratara ĩrĩa kambuni ciagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra nĩgetha wonjoria thĩinĩ wa bũrũri ũgacĩre. Tũthondekete ĩno tũreta code of ethics nĩguo tũrore arĩa members aitũ nĩ mararũmĩrĩra ethics iria njega gwĩka business hamwe na government na gwĩka business hamwe na arĩa angĩ. Rĩrĩ bũrũri ũkuhĩrĩirie gĩthurano kĩnene, KEPSA maugĩte hena bata atongoria kweheria ũteti maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria nĩgetha bũrũri ndũgacoke na thutha harĩ ũtonga waguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna Wang'ang'a.